Mutakuja Kenya twende graduation. Mutakuja graduation twende maharusi. Mutakuja Kenya twende maudhoni. Sema death is in Jesus name. Sema home I am coming alive and kicking. Na useme ninakuja kusamamisha mambo. In Jesus name. Welcome back, Pastor Vivian. Wow, wow. Is the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Makofi ya Yesu. Na ya Bishop. Hallelujah. Hey, nimukenete. Unanikenete. Nakashokeria gaigado. I'm so much honored. I'm lacking words. The name of the Lord. Actually, I don't want to add more. Oria Bishop Oga. Thank you, Mwangi. God bless. Faith itowera. Bwana yetu asifiwe. Tuitekie. Hallelujah. I'm grateful. I'm honored. Asante sana our QPE Bishop. Asante. Asante sana, Mungu akubariki. Amen. Asante sana Rev Joy. Mungu akubariki. Minister Becca. God bless you. Our Pastor Faith, our international Bishop Kimani, our Pastor Chris, Mungu wote abariki, and all the servants of God who are here, who came to celebrate with us. We honor each and every one. Tunawapenda. But I'm so happy also to see you, man of God, with the family, I mean with the wife. I'll come to comfort you, and I'll give you happiness that men cannot steal. May God comfort your spirit. May God comfort your heart. We are here joining you in prayer, and also in your brokenness, we are calling for that strength. Situmwelekezee mikono tu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuletea Ann mikononi mwako, Mungu wetu, because we know that despite what has happened, you are on her side. God, I know you understand well, and that's why we have sung a song ya kwamba siri ya machozi yetu ni wewe ambao unaijua. Tunamleta mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni, tukitangaza ya kwamba atapokea nguvu sahihi. Moyo wake utarejelea furaha yake ya kitambo katika jina la Yesu. Haujamnyang'anya, haujampiga, haujamtia jeraha. Mungu wetu, tunajua utakavyofanya na yeye. Na kama vile maandiko yanasema ya kwamba ninajua ya kwamba kwa sasa una uchungu, unaomboleza, unaumwa, lakini hivi karibuni nitakuja nikutie moyo, nitakuja nikutie nguvu, nitakuja nikupatie furaha ambayo haiwezi ibwa na mwanadamu. Ann, tunakutangazia furaha hiyo. Ann, tunakutangazia nguvu hiyo. Ann, tunakutangazia a compensation from God. Yeye ambaye anajua kulipa kile amekuondolea, akulipe katika jina la Yesu. Akulipe na moyo ulio na furaha, akulipe na urefu wa maisha, akulipe hiyo miaka ambayo mtoto wako hakuishi, utaiishi, haitapotea katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa tunakataza ajali katika boma yako. Hakuna mtoto mwingine ataanguka kutoka kwa ghorofa. Huyo ndiye wa mwisho katika jina la Yesu. Hiyo deni imelipwa. Hakuna mwingine atawaletea huzuni. Hakuna mwingine atawaletea huzuni. We rise against premature death in your family. There is no theft of destinies again. Tunasema kesho ya familia yenu haitaibiwa tena. Tunatangaza mawazo yako ya matulivu. Hata siku ambazo zimesalia ili mazishi yafanyike, tunatangaza ya kwamba utakuwa na furaha. Mungu atakuletea marafiki walio na haja na wewe, wakutie moyo na wakushikilie katika jina la Yesu Kristo. We call upon peace that comes from heaven. We call upon peace
that surpasses human understanding. Peace that no one can give apart from God. Peace that no money cannot buy, given freely by God. We send to you that peace. Amen. May God arrest your mind. May God arrest your feelings and attitude. Yes. So that happiness and joy can be your portion. Yes, Lord. Be at peace, knowing well and understanding where the word of God and his promises are true and amen. Ngai arokuria. Amen. Ngai arokuririka. Amen. Ngai arokuhe undu ga kuriganiriria ruo. Ngai aroreko kauga atiriri na ni Ngai ndwandihirie tuhu ni wari no ndungi wabangite. Tunakuombea amani, shetani asikuone na boma lako lifunike kwa damu ya Yesu. Ninakuombea kwa imani kubwa, in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Be at peace. Amen. Amen. Ambia mwenzako tusimame. Tunyakue baraka. Tunyakue baraka. Mwambie tunyakue baraka. Hebu mgeukie muulize, ni wake na umefurahi? Muulize, umefurahi? Hebu muulize, hayo mambo yote yametangazwa, umeshika nini? Wacha ndio ujue kama umekaa na sirurana. Muulize, katika haya mambo yote umeshika nini? Uriganirwo ni mathina otoria mai mathereraga na niyo komete ukauruka utugo hariwe no takiroko. Uriganirwo ni mathina otoria mai mathereraga na niyo komete ukauruka utuko hariwe no takiroko. Wanamorire motokaine motokare kundoero-ine utiari mai kanande uru amongeria ngamwireko Ngai uria wariko kiambiriria uyo riko muthiro cio nowe atharia no atatu mwakune arengiri maireria miruri ni wandomorie mwatokaine matokare kundoero-ine mutiari mai kana keruru amokingira ngamwirako riuriganirwo ni thina ucio otoria mai mathereraga na ririo komete ukauruka utuko hariwe no taki. Amen. Reke ndimuthomere ciugo ici nigetha ndimutigire kirathimo giki o nginya tukona na ringi. Ithu tukona na ringi etiguo ndungata ici atungata ngari ito turi cihe maguta ndari ithathatu kuma muhari wa 22. Amen. Ni ciugo nyendete muno na nicio ngumuhe kirathimo nacio na inyu muge amen nigetha ndikimwire ciana cia Ngai ithitiguo. Amen. Verse 22, that is Numbers chapter 6 verse 22. The Bible says, umukuga amen moigwa kirathimo kianjia kuma Mwathani akira Musa ere Haruni. Haruni no haha thaici ithitini tondũ nĩndĩraheana kĩ. Mwathani akira Musa ere Haruni na ariũ ake mahũthagĩre ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli, na mwandĩke ibuku rĩrĩ nĩgetha mũrathimage ciana cianyu narĩo. Niĩ ndiendaga kwaria ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Amen. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Hau kĩanda kauga nake Mwathani akiuga atĩrĩ, magweta rĩtwa rĩakwa makĩrathimana nĩndĩrathimaga andũ acio. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Ciana
cia Ngai mwene hinya wothe iria cikaraga bũrũri wa Germany Berlin. Ngai witũ ũcio mwene hinya wothe aromũheaga thayũ ũcio ũtangĩmenyeka o ũrĩa ũtariĩ. Ngai mwene ũtugi wothe arokĩmũmenyerera na amũtugage. Inyuĩ hamwe na njiarwa cianyu Ngai aromũnyita na amenye ũrĩa agwĩka na inyuĩ no makĩria amuonie thayũ wake. Ngai ũcio ũheanaga riri ũrĩa ũgucagia indo ũtonga ona andũ aromũhumba riri ũcio. Gĩkeno kĩa Ngai ũcio kĩromwĩhumba o ta nguo nĩgetha mwĩtũragĩre na thayũ. Favor ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ akamũkĩrwo nginya andũ matamũĩ na matarĩ ao ĩroka igũrũ rĩanyu. Ĩromũgucĩria ũtonga mwĩ bũrũri wa ũgeni Ngai amũnengererie tondũ thĩ ĩno nĩ yake na kũrĩa guothe kuombirwo na andũ na irĩndĩ ciothe nĩ ciake. Ngai ũcio arogiria mũrware mĩrimũ ya kũmwĩkĩra gĩconoko-inĩ ona arogiria ciana cianyu irware. Ngai aromwehereria mĩtino ĩrĩa yonagwo barabara-inĩ mĩciĩ-inĩ ona kana mawĩra-inĩ. Ngai aromũgitagĩra ũtukũ na mũthenya amũtwarage na ũtheri wake ũmwaragĩre hingo ciothe. Ciana cia Ngai ũhũrwo-inĩ thayũ na mũiyũrwo nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Kristo. Mwatua umagaragai na mũgacokerera ciana cianyu na mĩciĩ yanyu mũrĩ na thayũ. Arĩa mũthiaga ng'endo cia kũraihu mũgĩtwarithia ngari ona kana mũgĩthiĩ thũgũrĩ thiagai mũgathũgũra na mũgacoka mũrĩ na thayũ. Ngai ũcio mwene ũtugi wothe arakĩmũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtũũro mũraihu. Arogiria moko marĩa mohĩgĩrĩire kũnina na mamũkuhĩrĩrie ona kana maitho marĩa mendaga mũharũrũke mamuone. Na rĩrĩa maitho macio makahingũrwo nĩgetha macũthĩrĩrie downfall yanyu Ngai akamahe ũtumumu. Arĩa mũhingũraga biacara mwahingũra nduka cianyu Ngai aroingĩraga mbere nĩgetha mũkendia. Arĩa mũheanaga motungata manyu maroetĩkĩrĩka bũrũri ũyũ nĩgetha mamũhe mbeca. Na arĩa mwendagia kĩndũ kĩroetĩkĩrĩka nĩgetha kĩgũrwo kĩmũhe ũtonga ũrĩa mwethaga. Nake Ngai ũcio mwene thayũ wothe arĩa ũkĩmũnengereria arogiria mũmenwo nĩ aikari a gũkũ. Arogiria andũ arĩa marĩ ũru na rũthũũro makuhĩrĩrie nja-inĩ cianyu. Nacio nja cianyu itũũrage na thayũ. Mwatua gũtukĩrĩrwo tukagĩrwo imũgĩtara irathimo. Na mwatua gũtukĩrĩrwo tukagĩrwo imũgĩtara ciana cianyu mĩciĩ-inĩ. Na mwacũthĩrĩria ndũru cianyu mũkona ciothe irĩ oho. Mwatua kũmatha itikahurunjũke na itikaharagane. Ngai ũcio aromũteithia. Mwĩ bũrũri wa ũgeni mũrohonagĩrio maĩ manyu na mũhonagĩrio irio cianyu. Mũrohe ũciumbĩ ta ũrĩa barĩ na Elisha nĩgetha nyũngũ cianyu itikanarware. Atumia anyu matikanathate ona kana mahiũ manyu makue. Nayo mĩgũnda yanyu ĩroheo kĩrathimo ta kĩrĩa Isaka aheire Jakubu. Akĩmwĩra ona thĩ ĩno ĩngĩgacinwo nĩ riũa we ndũkaga ime rĩa matu-inĩ nĩ ũrĩgĩaga magetha. Ngai aromũheaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba. Nacio ciana cianyu itikana mũconore ona kana iconoke nĩ gũciarwo nĩ inyuĩ tondũ Ngai nĩarĩmũheaga cianyu cia kũmarera cia kũiga ona cia gũteithia arĩa marĩ mũciĩ. Rĩu inũkai na thayũ. Ngai aromũnengereria kĩmũrĩ kĩa o mũndũ aromũnengereria tawa wanyu na agirie ndũkanahorerio nduma-inĩ. Nacio thũ cianyu ciatua kwarahũka Ngai aroarahũka nĩgetha agariũrane nacio. Aroya ngo yake na itimũ rĩake nĩgetha amũrũagĩrĩre. Aroekĩra njĩra ya thũ cianyu ũterero na amahe nduma nĩgetha matikanamuone. No inyuĩ mũtũre mwarĩirwo nĩ ũtheri na muonagio nĩ ũtugi. Ngai ũcio mwene hinya wothe arocoka amũnengereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa gĩikare na gĩtũũre na inyuĩ nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa othe rĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe nĩ ũnongoretie guoko gwaku ũnyitĩte. Nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Belina kũrathimwo nĩ njũĩ nĩ mwarathimwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo mũcokeria ngatho nĩ wendo ũcio mwonania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We thank you so much. We don't take it as for granted. Nĩguo korwo mwĩ gũkũ
na riu oguo muoka na muri arata kwa ni ngwenda kwira guria murathime ni uri onyitaga mugeni ugeni ni ngumwita ndi na atumia arata wa Kamau mokire Bishop nitugukugurira raji muthenya uyu wa umuthi Ona nyene muri wa Kamau tore wa Kamau ne Berlin ne leader Berlin. She's our leader in Berlin. Mutumia tutete mono wa Kamau ne inyue arata akwa mundu wothe wi hau Tukienda bahasha, tukienda kwa Radima Bishop. It's a good chance now as I welcome Pastor Dan. Pastor Dan tafadhali. As I welcome you to come and do a number wakitoa tafadhali. Haleluya. Naomba tusimame juu tunapo imba wimbo Aya, nataka tuchangamuke kidogo. Tuchangamuke kidogo, tucheze, najua kuna toka na nini. Aya. Hakuna mwingine na bingu, hakuna mwingine kama Yesu. Chini ya jua na bingu, hakuna mwingine. Chini ya jua na bingu, hakuna mwingine kama Yesu. Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Papa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Papa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Papa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Papa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna, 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 hakuna na bingu, hakuna mwingine kama jua na bingu, hakuna mwingine kama Yesu. Naomba tusimame juu tafadhali, tuinue mikono yetu. Yesu ni Bwana. Haya tumuinue Simba wa Yuda. Tumuinue, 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 tumuinue. Yesu ni Bwana. Haya tumusifu Simba wa Yuda. Tumusifu, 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 Yesu ni Bwana.
Haya Mungu, Yesu